Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. 23. Mwathani arogocwo mũno, momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie mũno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũgĩ mũnene na ũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo. No ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo. Tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ mata nĩ aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩ ho. Angĩ no ma miss ngorwo ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩgi, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre, ũndũ ũrĩa ũmakagia wa roho wa ũgũta, Caitani ndatũmaga agent ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage. Caitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno, nĩ arariganĩra rĩtwa, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Waweru, Milka, yes, nĩoka, atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. No wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera ndũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na agatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda rũmena, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya, nĩ ũgũkũritũhĩra. Ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na hurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ, na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ mumagarĩte na ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba, no wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, tondũ nĩ ĩhanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo, ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ũyũ ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma PhD, gũkĩra ma masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩa arũgame mwanya-inĩ, nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ, andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na wa ũguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku, Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The Moving Altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. Na ũtorania wa Ngai witũ ũruonekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku, we wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩiniĩ wa andũ aya mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ. We nĩwe wanyũmbire na moko maku, ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku. Ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ, mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ, rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo, niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo, no we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũtũũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ mwathani. Ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ mwathani. Ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithi agakena rĩrĩa akona nĩcio imera ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Caitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ a kunjuga nĩ aingĩ na andũ a kũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Ngai, ohora andũ aku, theria andũ aku, na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai ũmahithe huho cia ngoma, ũru wa Caitani. Ngai ũmahithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Caitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Caitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Caitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Caitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. No we wĩ Ngai na nĩwe mwene cio, na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, tondũ nĩ rĩaku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ, nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku. Ngai, nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai, wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli, mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiĩthira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru, na mũriũkagie arĩa akuũ, na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere, na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma na nja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku. Kũhonia arĩa metĩkĩtie na mana roho. Ndohora andũ aya, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 6 mweri wa 6 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction Ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Baricho, kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ, majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Thank you, Lord. Wĩ Ngai kĩhoti maũndũ mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene hinya, tũthambie tũthere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, twagĩtigithũkania na mbara ciothe na ũru wothe Mwathani, na ndetĩkia wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai kũrĩ athuri arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩ Ngai kũrĩ atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Wĩ Ngai kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩ Ngai ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twakwambararia twakwĩra tũririkane Ngai. Tũririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Tũririkane mũrĩithi ũrĩ thayũ. Tũririkane mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twaiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twagũthaithwo tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩre tha Ngai. Tũiguĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri. We nĩwe mwene ũhoti. We nĩwe mwene hinya. We nĩwe mwene thayũ. Nĩwe mwene thayũ. We nĩwe mwene thayũ. We nĩwe mwene gĩkeno. We nĩwe mwene thayũ. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tũgũkwambararia mũno. Meciria maitũ nĩ megũkũnenehia mũno. Ngoro citũ nĩ igũkũnenehia mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũgũtũgĩria mũno. Twaiga wĩ mũtheru Ngai. Twaiga wĩ mũtheru mwene riri. Twaiga wĩ mũtheru Ngai. Tũrenda ũtũigue no tũthikĩrĩrie Ngai witũ. Nĩ tondũ wa maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo. Na tondũ twarĩirie wa ũiga nĩ ũkuĩte ruo rwitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra moritũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. We wakuire ruo rwitũ nĩ thengio. We wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩgetha tũhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke tũhonio mĩrimũ ya meciria. Reke tũhonio mĩrimũ ya ngoro. Jehova Ngai reke tũhonio mĩrimũ ya mĩĩrĩ nĩgetha tũkwambararia mũno. Nĩ twĩrirĩirie mũrĩithi ũrĩ tha. Kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Mbara iria ithugundĩtwo nĩ ndamathia nĩ tũcikararĩtie. Ũru ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ tũũkararĩtie. Magongona mothe maharĩrĩirie kũrutwo na maruga maharĩrĩirie kũrugwo nĩ tũmaharaganĩtie. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya. We nĩwe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ. We nĩwe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtiramakania nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrathamaka. No atĩ ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa ndamathia ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa Saitani ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa mũcukani ndũrĩ na hinya. Ũthamaki ũyũ ndũrĩ na hinya. Wotungata wa Freemasons ndũrĩ na hinya. Nĩ tuokĩrĩra mothamaki mothe ma nduma. Nĩ ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani. Na ndarũgamia operation ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaiga we wĩ Ngai. Twaiga we wĩ Ngai. Twaiga we wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai. Twanĩrĩra twaiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra twaiga we nĩwe Ngai. Ũthamaki wa Freemasons ndũkwambarara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na maruga marĩa maharĩrĩirio nĩ athamaki, mĩcemanio ĩrĩa ĩratũnganwo nĩ athamaki, nĩ tondũ wa thũmbĩ iria iharĩrĩirie gwĩkanĩrwo. Nĩ tuoka kinyume na magongona maya. Nĩ tuoka kinyume na magongona maya. Nĩ tuoka kinyume na maruga maya. Mũhianano ũrĩa ũharĩrĩirie kwambarario bũrũri wa Kenya. Ta ũrĩa wambatĩririo nĩ mũthamaki Nebukadinesaru. Nĩ twawagĩra kĩene mũthenya barigici. Twawagĩra kĩene mũthenya barigici. Twawagĩra kĩene mũthenya barigici. Athamaki mũthikĩrĩrie na mũigue. Tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Maruga-inĩ manyu nĩ twakararia. Mĩkĩra-inĩ yanyu ya maũndũ nĩ twakararia. Twaigĩrĩria thamaki wa nduma. Twakararia mĩkĩra yanyu ya maũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩcemanio ĩrĩa ĩkũharĩrĩrio kuma ũmũthĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, twaregana mĩoyo ya ciana citũ, twaregana mĩoyo ya athuri aitũ na atumia aitũ, na ndaregana mĩoyo ya andũ a kĩgongona gĩaku Ngai, ndaregana mĩoyo ya kĩgongona gĩa Theophilus. Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, ndaregana mĩoyo ya andũ aku Ngai arĩa tũrĩ nao gũkũ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Jehova tondũ nĩ ũhotithagia na ũgekĩra andũ aku hinya, ĩkĩra magũrũ maitũ hinya nĩgetha tũhote kũrũgama, tũkararie uge wa ndaimono, tũkararie uge wa Caitani, tũkararie uge wa ndamathia, tũkararie uge wa mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Maũndũ marĩa mothe marathugundĩrwo nduma-inĩ, marĩa maretia thakame, anene mũthikĩrĩrie na mũigue, mũthikĩrĩrie mĩitĩ-inĩ cianyu cia thamaki na mũigue, kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ, gũtirĩ kĩmera gĩkũmwagĩrĩra. Thank you, Lord. Gũtirĩ gĩathĩ gĩkũmwagĩrĩra, gũtirĩ mĩcemanio ĩkũmwagĩrĩra. Ndaikia gĩthagathago itĩ-inĩ cianyu, ndaikia kwaga gũkindĩria itĩ-inĩ cianyu, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru, ndaikia gĩthagathago kĩa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wabici ciothe mwĩhingagĩra mũkĩbanga mũrenda thakame rita cigana, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria, nĩguo ndarekereria. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru wabici-inĩ icio mwĩhingagĩra mũgĩtara rita cia thakame. Ti bũrũri ũyũ thakame ĩgũitĩka, ti bũrũri ũyũ ciana igũkua, na gwakorwo no nginya gũkuo, twacokia gĩkuũ kwanyu mĩciĩ, twacokia gĩkuũ kwanyu mĩciĩ, kũrĩ atumia anyu na ciana cianyu na andũ a ndĩra cianyu arĩa mwĩtanĩtio nao. Ndahũndũra gĩkuũ gĩkĩ na kũrĩ inyuĩ, ndahũndũra ruo rũrũ na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe tũgũtungata. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, na ndaregana na ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa ũcokaga na thutha mĩciĩ-inĩ itũ. Ndarigicĩria mĩciĩ itũ ĩrĩa tũtigire na thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũkĩre, ũtungata tũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũkĩre, kuua ruo rũrũ Mwathani, kuua kĩeha gitũ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhotanaga tawe. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri wakwa kĩũmbe, ngĩregana na ũhoi wa mĩhianano, ngĩregana na kwambararia kwa ndamathia, maruga maya mũrabanga, ndundu icio ciothe mwathiĩ no tũraciona. Ũũgĩ wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Twaigĩrĩria mĩbango yothe ya ndaimono, twaigĩrĩria mĩbango yothe ya Caitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndĩrenda hinya wa Ngai wonekane. Ngũkenio nĩ ũtorania wa Ngai wonekana. Ngũgoca kiugo gĩaku kĩahinga nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ. Wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ mũtheru mwene ũhoti. Wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ mũtheru Ngai. Thank you, Lord. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Theria meciria maitũ. Tũhe maitho ma kuona kũraihu. Tũhe maitho ma kĩroho. Tũhe matũ ma kĩroho. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Gũtiramakania list ĩhana atĩa ũrĩa ĩrĩa ĩneanĩtwo. Nĩ ndakanja. Nĩ ndakanja. Nĩ ndakanja. Ndakanja magongona manyu. Ndakanja magongona ma Freemason. Ndakanja magongona ma Illuminati. Ndakanja ikuũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ndakanja ikuũ cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twakanja ikuũ. Nĩ twacikanja Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He andũ aya kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakanja mĩbango yothe. Nĩ twatharũrũkania mĩbango yothe. Nĩ twatharũrũkania mĩbango yothe. Twatharũrũkania mĩcemanio yothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũkũgererwo airport-inĩ ĩrĩa yendetio na ĩkaneanwo. Twatheria airport ĩno na thakame theru ya gatũrũme. Twamĩtheria na thakame theru ya gatũrũme. Ahoya mĩhianano moka makinyithia magũrũ mao airport-inĩ ĩno. Jehova twakanja magongona mao. Bũrũri wa Kenya nĩguo kuĩte airport ya Kenya. Mahihia rĩera rĩa Kenya. Twatangatha mbara rĩera-inĩ. Twatangatha mbara rĩera-inĩ. Mbara ya mwaki wa Roho Mũtheru. Mbara ya thakame ya gatũrũme. Jehova Jire, Jehova Rohi. We wĩtagwo Ngai. Wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtoranagia. Jesu mũthamaki wa thamaki. Twatheria rĩera rĩrĩ. Twarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twatheria rĩera rĩrĩ. Rĩgĩcerwo nĩ ageni arĩa maroka na hinda na njenda nĩ tondũ wa kwambararia igongona ciao. Jehova mathũkĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ. Twathereria gũthũkĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ. Tũtangathĩte thakame ya Jesu Kristo rĩera-inĩ. Tũtangathĩte thakame ya Jesu rĩera-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twatangatha mwaki wa Roho rĩera-inĩ. Twatangatha mwaki wa Roho rĩera-inĩ. Mwaima mabũrũri manyu mwakinya bũrũri-inĩ wa Kenya. Twamwĩtĩria kũhĩngĩcanĩrwo. Twamwĩtĩria kwaga kũiguana. Twamwĩtĩria ũthatu wa magongona na maruga manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai witũ wĩ Ngai, Ngai witũ wĩ mwĩhokeku, Ngai witũ wĩ mũigua tha, Ngai witũ nĩ twakwambararia, Ngai witũ twamũkĩrie twakaya, Ngai witũ twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrahoya twĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tũrahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua Ngai, nĩ ũgũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Andũ nĩ mahutatanĩire mũno, andũ nĩ mambararĩtie mĩhianano mũno, na no kũrathugundwo maruga ma ndamathia, na nĩ monjũkĩte kinyume namo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na Ngai ũro nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na twĩ haha nĩgetha twambararie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha nĩgetha tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra, na rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũhote kũrania wikendi yaku ĩrahanaga atĩa, kana ũrĩ okuo kana ũrĩ ona thayũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndagũkumia na ndakũnenehia mũno, na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai. Ndagũthaitha ũthambie na ũtherie na ũreke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ũtungata-inĩ ũyũ, Jehova nĩwe ũheanĩte. Twahoya twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twahoya twĩtĩkĩrĩke ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũririkanwo nĩwe. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndarigicĩria studio ĩno yothe na thakame theru ya gatũrũme, na ndamĩtĩria mũraika wa ũrangĩri, mũraika wĩ mĩtũkĩ na mũraika mũrũi mbara, arũĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai na agakĩhotanagĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndetĩkia kwĩna ũtorania mũnene igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai na nĩ tondũ wa hinya waku, no ngakena nĩ tondũ moko maku matingĩtũharagania na matingĩtũnina. Moko maku nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega. Tũtire wega Mwathani nĩgetha tũkũhunjie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ndira wega Jehova nĩgetha hote kwanĩrĩra ũhoro wa ngoga yaku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte Mwathani, na nĩ tũgũthoma kiugo gĩaku na nĩ gĩgũtũhotanĩra. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku Ngai na mekĩkaga nĩ tondũ wa tha ciaku. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Githire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa, wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũmuona rĩngĩ, na ngamenya mwĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani, ngamenya mwĩna gĩkeno kĩingĩ kĩa Mwathani, na ngamenya nĩ mũmenyereirwo, na ngamenya ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtiriganĩte twĩriganĩte mũthenya wa kiumia, no nĩ njũĩ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ndambire kũingĩra mwethia-inĩ, na ũngĩingĩra mwethia-inĩ rĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga mwethia-inĩ ena ũhoro kana ona gũgĩtuĩria kĩrĩra, na Ngai witũ nĩ akĩndeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ waku we, na ngamenya ihinda rĩrĩa Ngai atũhete nĩ rĩega, na ihinda rĩrĩa Ngai atũhete rĩa kũmwambararia nĩ rĩega mũno makĩria. Ngakena nĩ kũmenya we nĩ gũtuo ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova, ũguo ndũtigithagĩria kũruta wĩra, ndũtigithagĩria kũhoya, na ndũtigithagĩria kũrĩmĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũguo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩikaraga rĩiguĩte, na rĩikaraga rĩetereire Ngai, rĩikaraga rĩetereire mwene rĩo nĩgetha rĩhũthĩre. Thikũ icio itaingĩrire, Ngai witũ no akorirwo arĩ hamwe na niĩ, na ngagĩkena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie Ngai na ũtwarane na Ngai, no ndũkae gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ ya gwĩkora gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrenda gwĩka nĩgetha ũkenie andũ, ũrenda gwĩka nĩgetha ũkenie hihi andũ arĩa makĩrĩ hakuhĩ nawe. Ĩka ũndũ nĩgetha ũkenie Ngai. Ũguo Jesu Kristo nĩ Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũkoretwo tũrehanĩte, na nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ, na rĩu tũkinyĩte ha kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twatuo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Na ndiũĩ kana hau ũratuĩrĩrwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ ũgimarĩte, nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi. Ndiũĩ kana haha tũratuĩrwo mathanwa ma wĩra wa Ngai nĩ twagĩrĩire kana nĩ tũgacĩire. Jesu kĩgongona kĩa ma arotũgĩra. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ithanwa nĩ rĩiguaga mbura, ithanwa nĩ rĩiguaga riũa, ithanwa nĩ rĩiguaga heho. Rĩrĩa rĩ gwaku mũciĩ rĩ, ũngĩrĩtiga nja nĩ rĩhĩaga nĩ riũa, nĩ rĩiguaga riũa. Ona no ũkore rĩogoketie rĩkeiga gĩthaku-inĩ. Rĩrĩa kwĩ heho biũ ũngĩrĩtiga nja rĩ, nĩ ũgũkora rĩhotete kwĩoya rĩkeyũa heho ĩyo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kwĩna wetha ĩtarĩ njega rĩ, no ũkore ithanwa rĩyũĩte wetha ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie, na Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Ũmenye atĩrĩrĩ, we wĩ ithanwa rĩa all seasons, all weathers. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ no nginya rĩgocwo, na rĩtwa rĩa Ngai ũyũ no nginya rĩambarario. Nĩ tũrĩ na hĩndĩ tũrakorirwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa ihoya rĩa ciana, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie. Nĩ kũrĩ ciana tũkoretwo tũkĩhoera ciĩ thibitarĩ, Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte kũigua na kũmahonia, na Ngai nĩ ahonanĩtie andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ ahonanĩtie. Ti sarakasi, ti kwĩyugithia, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ahonanagia. Mwathani arotũteithia. Na Ngai nĩ kũrĩ gĩkuũ twarũgamirie na gĩkĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkae kwĩira, ona niĩ ndikae kwĩira kana kwĩnyarara. Ningĩte na ihinda rĩa kũgĩa na ihoya rĩa gũcokeria Ngai wakwa ngatho, tondũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Ti itherũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Ngai nĩ atũteithie tũhunjie o kiugo gĩake tu, tũtigane na maũndũ macio mangĩ. Twarie o ũhoro wa mũgambo wake tu, tũtigane na ũhoro wa maũndũ macio mangĩ. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie o kwanĩrĩra tu ũhoro wa ngoga yake. Maũndũ macio mangĩ tũtigane namo. Ngai witũ nĩ mũnene na arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũkenete, na nĩ ngenete mũno, nĩ tondũ ithanwa nĩ rĩonanĩtie wĩra warĩo. Na ithanwa rĩngĩtema mũtĩ, kana rĩgĩtema mũtĩ, rĩtimakagio nĩ ũtungu wa mũtĩ. Ithanwa rĩtirĩ rĩetigĩra gĩtina kĩa mũtĩ, na rĩtiĩgomagĩra, rĩrutaga gacere kaigana ũguo, kahora kahora, nginya rĩgakinya harĩa ũguo gatagatĩ, na mũtĩ ũcio ũkaya gũkagwa. Mũtikamakio nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere yanyu, mũtikamakio nĩ mĩtitũ ĩrĩa ĩ mbere yanyu, na mũtikae kũũrwo nĩ hinya ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũtikae kwaga thayũ inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, tondũ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo na nĩ inyuĩ mũthurĩtwo. Ĩ wĩna mĩaka igana? Ta wĩcokerie. Wĩna mĩaka igana? Ndũgatinde ũkĩnyandĩkĩra haha, wĩcokerie. Ngai ndararora mĩaka, Ngai nĩ agũtuĩte ithanwa rĩake. O mĩaka ĩyo wĩnayo rĩ, ĩnji-inĩ ĩyo wĩnayo rĩ, Ngai nĩ agũtuĩte ithanwa rĩake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na kũngĩkinyanĩra wanahoyanĩra ũru, ĩra Ngai akũrekere. Kũngĩkinyanĩra wanahoerwo ũru, gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra kana ũkinyanĩre. We ndũrĩ wa kũnyitĩkana, tondũ wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na ĩnji-inĩ ĩyo rĩ, thĩinĩ wayo, nĩyo wagĩrĩirwo nĩ gũkenia Ngai wĩ thĩinĩ wayo. Na ndũkambĩrĩrie kuona ta wĩ mũcerere, kana hihi to ũtukĩrĩirwo, ndũrĩ mũtukĩrĩre. Wĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai, wĩ matukũ-inĩ marĩa mathĩrĩirio nĩ Ngai, wĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai, Nĩgetha ũmũgocithĩrie oro hau ũrĩ, na Ngai witũ akũrathime mũno. Andũ aingĩ nĩ mecokagia nĩ mĩaka, makona ta macereirwo mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndũkone ta ũcereirwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie ndaceragĩrwo. Na mũtige gũ complain nĩ tondũ wa mĩaka, nĩ tondũ wa mahinda. Tungatĩra oro hau ũiguĩte ũhoro ũyũ, ĩka wega, thiĩ na mbere na gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa. Ndũkende gũkorwo ũtarĩ itharaita rĩa Jehova. Ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ itharaita rĩa Mwathani. Ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ itharaita rĩa Mwathani. Matharaita mahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Matharaita mahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Na matharaita nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 mũraini wa 20. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa. Na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe, ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ, ndĩkũnine na ũndũ wa hinya ũcio waku. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ menya nĩwe arahũthĩra, na Ngai witũ nĩ niĩ arahũthĩra. Na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Na nĩ tũkunanga macoki mothe ma Caitani. Nĩ tũkunanga mĩtĩ yothe ya ngingo ĩrĩa yohete andũ a Ngai. Matharaita ma wĩra wa Ngai nĩ mekũruta wĩra wamo. Bwana asifiwe sana. We wĩ itharaita rĩa Jehova. Wĩ itharaita, tũrĩ ithuothe twĩ matharaita ma Jehova. Ndũrĩrĩ nĩ kĩĩ? Ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa othe matũimbũraga makoiga Jesu nĩ Mwathani. Icio nĩ ndũrĩrĩ. Arĩa matũimbũraga na arĩa matetĩkĩtie Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, arĩa maragio tũrĩka igũrũ rĩake, tiganai nao. Ona tigai gũtinda mũkĩmathikĩrĩria. Tigai gũtinda mũkĩũria ciũria kana ũguo kũrerwo tiguo. Nĩ hakinyĩte handũ rĩu ũgimare na meciria maku. Nĩ hakinyĩte handũ ũtue matua na ngoro yaku. Tondũ we nĩ gũtuo ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Na itharaita rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata moko-inĩ ma mwene rĩo. Matharaita nĩ kĩndũ kĩa bata moko-inĩ ma mwene mo. Bwana asifiwe sana. Na kũhehenja nĩ ũhehenjete wĩra wa mũcukani. Kũhehenja nĩ ũhehenjete wĩra wa Caitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũũgĩ ũrĩa Ngai atũhete wa kiugo gĩake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rekei ndĩmwĩre nĩ ũũgĩ, nĩ ũũgĩ umanĩte na kũrĩ igũrũ, na kũrĩ Ngai. Nĩ ũũgĩ ũheanĩirwo igũrũ. Ũmenyo na ũtaũku ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa kiugo, ona ũtaũri wa kiugo ũheanĩtwo nĩ Ngai. Ũguo ti bamĩrĩ ĩhetwo, nĩ niĩ hetwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na tũmenye nĩ gũtuo tũtuĩtwo matharaita ma wĩra wa Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru arotũgĩra mũno. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe na ngũririkanie. Caitani ndarĩ hinya, ona andũ ake matirĩ hinya nĩ kanua. Ndũkamakio nĩ andũ a mũhahe. Andũ a caitani nĩ andũ a kanua na andũ a mũhahe. Na caitani kĩrĩa endagĩria andũ nĩ mwĩtĩo na guoya. No ũngĩtaũkwo hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũrĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova, na ũmenye na ũtaũkwo caitani ndarĩ kĩndũ thĩ ĩno, na nĩ mũgwĩtĩkania nani na ndanamwĩra nginya ona mbeca cia rent ndangĩona. Ndarĩ kĩndũ. Wĩtĩkie atĩ caitani ndarĩ kĩndũ, na wĩtĩkie caitani ndarĩ ũhoti. Rĩu nĩ itharaita rĩa gwĩtĩkia atĩ caitani ndarĩ hinya. Niĩ nĩ ngoragwo na itharaita rĩrĩ rĩa gwĩtĩkia ndaimono itirĩ ũhoti na itirĩ hinya. Ona wetĩkia caitani ndarĩ ũhoti na ndarĩ kĩndũ rĩ, arabu ndarĩ ũndũ ahana. Ahoi mĩhianano gũtirĩ ũndũ mahana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũmenye rĩrĩ nĩ itharaita rĩa gwĩtĩkia ũthamaki wa nduma ndũrĩ hinya. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũkwenda kũgĩa na itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio. Hau nĩho ndĩ. Andũ aingĩ na ahoi aingĩ matirĩ na itharaita rĩa wĩtĩkio. Na no itharaita rĩa wĩtĩkio nĩ itharaita rĩa kũhotana mbara. Matharaita ma wĩtĩkio nĩ matharaita ma kũhotana mbara. Itharaita rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, roho wa Ngai arandeithia ndĩrĩte wĩtĩkio. No reke twĩ nawe tũrĩte wĩtĩkio. Tondũ ũtarĩ na wĩtĩkio rĩ, ndũngĩhota kunanga ndũrĩrĩ. Ũtarĩ na ithanwa na matharaita rĩ, ndũngĩhota gũthũkangia wĩra wa caitani. Ũguo rĩ, nĩ ndĩrenda lebo-inĩ ĩyo ĩrĩ rĩ, wongongerere hinya na wongongerere wĩtĩkio nĩgetha ũtuĩke itharaita rĩega rĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotuĩka itharaita rĩakwa. Na nĩ itharaita rĩrĩ thĩinĩ wakwa rĩrokorwo nĩ wĩtĩkio. Njĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũgarũranagia maũndũ. Njĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũhotanaga. Njĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũtangĩreka andũ ake manyitwo mĩgwate. Ariũ na arĩ ithe witũ, itharaita ritũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũrĩtue wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno. Itharaita rĩtaragwo mwena-inĩ wa weapon. Na weapon nĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩ itimũ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũngĩgĩtara. Ngũririkanie ũndũ hanini. Goliathũ nĩ etĩkĩtie itharaita rĩake rĩa itimũ na ngo. Ngũririkanie hanini nĩguo ndakwĩra. Goliathũ nĩ etĩkĩtie weapon ĩno yake ya itimũ, na nĩ etĩaga mũno nayo. No nake Daudi nĩ etĩkĩtie itharaita rĩake rĩa maguta ma Ngai. Maguta ma Ngai kĩrĩa gĩothe manyita matuĩkaga kĩrathimo. Tondũ Daudi anyita ihiga rĩatuĩkire kĩrathimo, rĩgĩkĩra weapon ĩno yanyitĩtwo nĩ andũ aya mataruaga, nĩ Mũfilisti ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Afilisti aya matiagimaraga na matiaruaga, Daudi arĩ mũruu, arĩ mũgima. Kĩhĩĩ gĩtingĩrũa na mũthuri. Ũguo ũgima wa Isiraeli na ũtorania wa Isiraeli Wambĩrĩirie itharaita-inĩ rĩa ũgima wa mbara wa Daudi. Hau nĩho ũhotani wonekanĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itharaita rĩa maguta no rĩgere ngero. Na rĩu rĩheanagĩrwo igũrũ tondũ nĩ Ngai wĩtanaga na nĩwe ũitanagĩrĩria maguta. Nĩ Ngai wĩtanaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndakwĩra. Ta rora itharaita rĩa wĩtĩkio rĩa mũndũ ũgwĩtwo rĩa andũ megwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Nĩ tondũ wa ũthingu wao na wĩtĩkio wao rĩ, na itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio mena rĩo rĩ, marakĩhehenjanga ndũrĩrĩ mbere ya mũthamaki Nebukadinezaru. Na onake ihinda rĩu agakorwo e ndũrĩrĩ na akahehenjwo nĩ itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio. Nĩkĩo ndakwĩra tũtue itharaita wĩtĩkio. Na ũhoro ndĩratua kũweherera haha raini ĩno njigue ta tũrĩkĩtie, ngaigua ngĩcokio oho. Ũguo ndũkanduĩre, reke twarie maũndũ marĩa meho matũthire na matweherere, na nĩgetha andũ a Ngai maigue. Itharaita rĩa anake aya rĩ, merire mũthamaki, ithuĩ na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia mwaki-inĩ ũyũ rĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩra mĩhianano. Tondũ itharaita rĩao rĩarĩ rĩa kũregana na hinya wa ndũrĩrĩ. Itharaita rĩao rĩarĩ rĩa kũregana na mĩaki ya kũngĩ. Na nĩngeretie mũno gũcokera show nyingĩ iria ndanakorwo hunjĩtie hau mbere ta mĩaka 5 mĩthiru. Nyingĩ ciacio nĩ cia kũregana na mĩaki ya kũngĩ, nĩ cia kũregana na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo ndinambia rĩu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũhandĩte mbeũ ya kũregana na ũhoi wa mĩhianano, na mwĩtĩkanie nani ũguo. Ũguo Ngai nĩonete nĩ kũrĩ mĩaki ĩkoima mabũrũri ma na nja yũke yakio kĩgongona-inĩ. Na rĩu tondũ mbeũ ĩrĩa twahandĩte nĩ meru rĩ, mũtĩ ũrĩa twahandĩte wĩna mũri wa itimũ rĩ, nĩkĩo kĩgongona gĩtingĩinainio nĩ mĩaki ya kũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Itharaita rĩrĩa rĩngĩ ingĩenda wĩcirie ũhoro warĩo, ta wĩcirie itharaita rĩrĩa rĩarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Itharaita rĩa wĩtĩkio. Nĩ hũthagĩra andũ aya mũno tondũ nĩ ndĩmendete. Na ũrutani wao werũhaga o second na ndagĩka na ithaa na mĩthenya na ciumia na mĩeri na mĩaka. Itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio rĩa Danieli rĩ, rĩamũikirie irima-inĩ rĩa, aikirio irima-inĩ rĩa mũrũthi. Itharaita rĩrĩ rĩake rĩkĩambarara, rĩkĩamba rĩkĩhũrana na ndũrĩrĩ ciĩtagwo mũrũthi. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, atĩ rĩrĩa mũgatwarwo tũnua-inĩ twa mĩrũthi rĩ, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova rĩ, mũraika wa Ngai akoimaga igũrũ, agoka akamwarĩrĩria na akamũhotanĩra. Na noguo mũini wa rwĩmbo oigĩte. Bwana asifiwe sana. Itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio rĩkĩgĩa thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, akĩhotana mbara cia mũthamaki Dario na akĩhotana mbara cia mĩrũthi. Ũguo we wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Ona gwaku itũũra na gwaku mũciĩ tuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na itharaita rĩa wĩtĩkio nĩ rĩrĩ ngoro njega na meciria mega, rĩtikoragwo na meciria mathũku. Ũguo hau mũnyite mũno na mũrũmie. Itharaita rĩothe rĩa wĩtĩkio ti kũrumana rĩrumanaga, nĩ kwĩnyihia rĩnyihagia, Tondũ nĩ rĩramenya no rĩrĩhotana na no rĩrĩhotanĩrwo nĩ Ngai. Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita. Itharaita rĩa wĩtĩkio rĩnyihagĩria nginya athamaki. Kĩrĩa rĩtenyihagĩria nĩ ũhoi wa mĩhianano na ndamathia. Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩguo twathomire mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa Luka 17, arutwo makĩona itharaita rĩrĩ rĩao ti ikinyanĩru na ti igacĩru, makĩra Jesu mũrũ wa Ngai tuongerere wĩtĩkio. Ũguo nĩ marĩ na itharaita rĩao rĩa wĩtĩkio wao, hihi wa mũciarĩre na mũkũrĩre wao na ũrĩa makĩrutagwo Sunday school cia hĩndĩ ĩyo gwakorwo nĩ gwakĩrĩ, no nĩ marenda itharaita rĩao rĩkĩrwo hinya nĩ itharaita rĩa wĩtĩkio wa matu-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Matharaita maya ma wĩtĩkio manaruta andũ aingĩ kũndũ mohetwo, manaruta andũ aingĩ kũndũ manyitĩtwo mĩgwate. Matharaita ma wĩtĩkio manaruta andũ aingĩ kũndũ mathinĩkanĩtio. Ona wĩtĩkio wanakũhotanĩra mbara harĩ ndũrĩrĩ. Wanetererwo kue ũthire ũgakorwo nĩ ta kũriũka ũrariũka. Na ndakwĩrire ũngĩkorwo nĩ mũtungatĩri ũrakũhoera ũru kana ũrahoya andũ makue, ũcio ti wa Ngai nĩ wa Caitani, tondũ Caitani nĩwe wendaga andũ makue na ũmweherere biũ. Na to mũtiguaga, ndikwenda ciũria. Arĩa mekũigua nĩ maigue na manyite, na arĩa mekuohorwo cioho-inĩ mohorwo. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie atĩ ũngĩona itũra rĩrĩa nĩ rĩarũra, ũgathiĩ itũra rĩu rĩngĩ, ona rĩo rĩu rĩarũra, ũgathiĩ itũra rĩu rĩngĩ. Ndũngĩthirũka matũra matatũ mũrũ wa Ngai atagĩrĩte kanitha. Ũguo nĩ maandĩko makuohorete, no we nĩwe wĩyohaga. Na ndũkahenio nĩ mũndũ no ume itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa ũragũcina, ũthiĩ itũra rĩrĩ ũgathira. Ndũngĩthira. Mũndũ ũrĩa wonaga ũgĩthira kana ũgĩthĩna kana ũkĩrwara nĩ ahoia mĩhianano, no andũ a Ngai monaga gũtherema. One glory to the other. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia we ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Jehova, na Ngai arokũhotanĩra we ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, tondũ nĩ Ngai ũgũtuĩte ithanwa rĩa wĩra wake. We ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, nĩ Ngai ũgũtuĩte ithanwa rĩa wĩra wake. Ũigue na ũnyite. Nĩ Ngai ũgũtuĩte itharaita rĩa wĩra wake. No rĩrĩ, matharaita maya maroneka ta me mamocu, maroneka ta me mabĩndu, no rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai itharaita rĩakwa nĩ ũkũbatara ũrĩkĩre hinya. Itharaita rĩakwa nĩ ũkũbatara ũrĩhe ũhotani. Itharaita rĩakwa nĩ ũkũbatara Ngai ũrĩtoranĩrie, tondũ we nĩwe itharaita. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe Ngai ekunanga ndũrĩrĩ nawe. Ta rĩu ũreciria wĩtĩkio wa Shadraka na Meshaki na Abednego wahehenjire ngoro ya mũthamaki atĩa? Wĩtĩkio ũcio wao, itharaita rĩu rĩao rĩkiunanga mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinesaru, tondũ nake arũthĩrĩria oigire niĩ ngũikĩtie andũ atatũ, no nĩ ndĩrona mũndũ wa kana, na akĩhingũka maitho nginya ma kĩroho, akiuga ũrĩa nĩ Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo itharaita rĩaku ĩtĩkĩra rĩgemio nĩ Mwathani. Ngai ũyũ atũgemerie matharaita maitũ ma wĩtĩkio, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekũrutwo rebo-inĩ rĩa marĩ ũtungata-inĩ, matwarwo rebo igũrũ mũno ũtungata-inĩ. Na nĩkĩo ndĩragũthagathaga nĩ tondũ wa itharaita rĩrĩa ũtuĩtwo nĩ Ngai. Nĩkĩo ndĩragũthagathaga mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai nĩ ekwaria iroto-inĩ na nĩ ekwaria cioneki-inĩ. Ona nĩ mũgũtũmanĩrwo ndũmĩrĩri ciĩ muoyo, ti ndũmĩrĩri ta iria itũmagwo cia gũtunyana indo. Tene ndatũmanĩirwo ya gũtunywo Theophilus. Tĩngai oiga nĩ ĩkũnengerwo mũndũ ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndũmĩrĩri ciĩna muoyo, itharaita rĩ muoyo rĩa gũtorania kũrĩ Ngai. Itharaita rĩ muoyo rĩa gũtorania kũrĩ Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Mibango yanabangwo mĩũru igũrũ rĩa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, wanabangĩrwo mũtũrĩre mũũru, no itharaita rĩaku rĩa wĩtĩkio rĩkambarara. Ngai ndoranĩria kũrĩ thũ ciakwa, Ngai hotanĩra kũrĩ ũru wothe. Itharaita rĩu rĩambararia ihoya, thũ ciaku ciothe Ngai agacithengia. Ona arĩa megũtũmĩtwo moke makũrage makaga gũgũtaũkwo na makaga gũkũmenya. Ona arĩa megũtũmĩtwo moke magũtuĩrie ũkaga gũtuĩrĩka na ũkaga kũmenyeka. Ona arĩa mekũhetwo mbeca magwethe na magũtuĩrie makarĩa tuo mbeca tuo magakorwo marĩ o wĩra. Ngai nĩ agũtue itharaita rĩake, tondũ itharaita rĩrĩ na hinya mũingĩ. Na itharaita rĩrĩ no rĩre kĩrĩma kiume haha gĩthiĩ gĩkeikie kũrĩa rũĩ na gĩthiĩ. Nĩ irĩma cigana atĩa wanehererio nĩ tondũ wa wĩtĩkio? Nĩ maũndũ maigana atĩa wanahotanĩrwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio? Na ũkĩmenya wĩtĩkio ũcio waku ti muongerereku, nĩ mũtingiaru. Ĩ kuma rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkio waku ũngĩkĩongerereka na itharaita rĩaku rĩa mbara rĩongerereke, githĩ ndũngĩgĩka maũndũ manene mũhuro wa riũa? Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtiarahũke nĩgetha muge nĩ mũrenda gũtuĩka matharaita ma wĩra wa Jehova, nĩgetha tũhote kunanga wĩra wothe wa ndamathia, tũhote kunanga wĩra wothe wa ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkũhũthĩria ũhoro, Ngai nĩ egũkũhũthĩria wĩra, Ngai ũyũ arokũhũthĩria mũtungatĩre ũrĩa ũratungata, Ngai arokũhũthĩria mũrutĩre wa wĩra, na Ngai arokũhe kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Itharaita rĩa wĩtĩkio nĩ inene na rĩtirĩ guoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Itharaita rĩa wĩtĩkio rĩtirĩ guoya, na itharaita rĩaku ndũkanareke rĩiyũrwo nĩ guoya. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, atĩ nĩwe matharaita makwa na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange. Wĩ itharaita rĩa Jehova, wĩ itharaita rĩa Ngai ũrĩa we. Menya itharaita rĩrĩ nĩrĩo wĩ, na nĩrĩo Ngai agũtuĩte, na nĩrĩo aroiga nĩ ekũhehenjanga hinya wothe wa ndamathia. Itharaita rĩkoragwo rĩrĩ itheru meciria, itharaita rĩkoragwo rĩna ngoro theru, rĩkoragwo rĩna meciria matheru. Itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ũmwe ũranjũririe ira rũcinĩ, ĩ ũrarĩ kũ? Ndamwĩra tiga kũmaka, tiga kũmaka na tiga kũigua wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũtuĩragio na mĩario nĩgetha ũiguĩke ũrĩa ũkuga, no nĩ mĩtego ũigĩirwo nĩgetha ũnyitĩkane, kũmenyeke mbara ũramĩrwo mĩroretie na mwena ũrĩkũ. Mũcini wa makara acinaga mũtĩ ena wĩtĩkio nĩ ũrĩtuĩka makara, na nĩ macinaga na experience yao. Bwana asifiwe sana. Mũcini wa makara acinaga mũtĩ erĩgĩrĩire nĩ ũrĩtuĩka makara, na mũtĩ wa gũcina makara ũkoragwo wĩ mũigũ, hihi tiga arĩa makĩrekaga ũite maĩ hanini, no koima o ũrĩa wĩ mũigũ anga noguo umaga ikara ithaka mũno. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũcio wa mũcini wa makara nĩ wa level ĩyo ya makara. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya we nĩwe ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ arenda wambatĩre matharaita-inĩ. Ngai nĩ arenda wambatĩre wĩtĩkio-inĩ. Ngai nĩ arenda wambatĩre ũtungata-inĩ. Tondũ we nĩwe itharaita rĩa wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ waigua we, na ndiũĩ kana nĩ wetĩkĩra gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Andũ arĩa aingĩ mokaga kũrĩ niĩ matikoragwo mehĩngĩcĩte, no nĩ marĩgeria kũhĩngĩcwo matikanginyĩre. Andũ aingĩ arĩa mahoyagĩra kũndũ kũmwe na nĩ maiki mahoragĩrio. Kũndũ kũmwe na nĩ gũthengio mathengagio. No itharaita rĩrĩa rĩa wĩra wa Ngai kũna rĩtinainaga, rĩtimakaga. Wakorwo nĩ wĩra wa Ngai ũranyitĩrĩra, nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Na itharaita rĩtirĩ ũrimũ. Itharaita rĩa wĩra wa Ngai rĩtirĩ ũrimũ. Tiga ũrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ waiganĩra gũkorwo wĩ matharaita ma Jehova. Ndiũĩ kana nĩ waiganĩra gũkorwo wĩ itharaita rĩa Jehova. Ndiũĩ. We thuki ũreigua atĩa? Nĩ ũraigua ta ũkwenda kuongererwo wĩtĩkio? Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩrwo nĩ arutwo ake, tuongerere mwĩtĩkio. Ũguo marĩ naguo no warĩ wĩtĩkio mũnyinyi. No Jesu ndamathinĩkanirie na ndamabacanirie. Jesu witũ ndamathinĩkanirie. Nĩ njũĩ wĩtĩkio ũcio wanyu ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ, ũigana mustard seed. Bwana Yesu asifiwe sana. No na wĩtĩkio ũcio waku ndũkae kũũira. Gatharaita kau gaku wĩnako kanini ndũkae gũkaira. Ndũkae gũkahũthia. Ndũkae gũkanyarara. Kawĩtĩkio kau wĩnako kanini nĩko gagũkinyĩtie hau. Nĩ ngenaga mũno nĩ andũ arĩa matungataga Ngai na meciria matheru na ngoro theru. Andũ acio Jehova nĩ amerathimagĩra. Na nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Menyerera ndũkae kũnyitithia rũciaro rwaku kĩrumi wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Menyerera ndũkae kwĩnyitithia kĩrumi wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Niĩ ti niĩ ingĩkũruma tondũ na ndingĩhota. No wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, menyerera ndũkae kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ kĩrumi, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ kĩrumi na nĩ kĩrĩ kĩrathimo. Na ingĩenda ũgae kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Ũndũ wothe ũreka ũrĩ mũũru nĩ ũrĩ mũcara waguo, ũrĩ mwega nĩ ũrĩ mũcara waguo. Ũguo atĩ handũ ũtekuona mũcara, no gũgũkĩringana na mũcara wa wĩra ũrĩa ũraruta. Ndũngĩheo mũcara wa mwarimũ ũrĩ mũrĩmi wa mũgũnda. Ndũngĩrĩhwo mũcara wa mũkururia wa mũraũ ũrĩ mwene mũgũnda. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Harĩa ũrarutĩra wĩra wa Ngai, menyerera mũno ndũkae kwĩrumithia. Menyerera mũno ndũkae kũnyararithia rũciaro rwaku rugagwo nĩkĩ gwathire. Na nĩ wĩra wa Ngai wendaga ũthate. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera wĩra wa Ngai tondũ nĩguo itharaita na nĩguo wĩtĩkio ũronekana, nĩkuo wĩtĩkio ũronekanĩra nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ twaiguanĩra. Atumia a Jesu na airĩtu a Jesu na anake a Jesu na athuri a Jesu, inyuĩ mũrĩ arathime. Inyuĩ mũrĩ arathime. Na inyuothe nĩ mũtuĩtwo matharaita makwa, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ, ndĩkũnine na ũndũ wa hinya ũcio waku. Ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. We nĩwe mũtumia, we mũtumia ũyũ nĩwe itharaita rĩa wĩra wa Ngai. We mũthuri ũyũ, we ũndorete nĩwe itharaita rĩa wĩra wa Ngai. We mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩwe itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Ongerera wĩtĩkio, arahũka nĩgetha unange ndũrĩrĩ na ũcihehenjange. Arahũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra aria baba. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na meciria mega na hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na ngoro njega, rĩu nĩ itharaita. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na wĩtĩkio, rĩu nĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai, tondũ wega naguo nĩ ũhumbagĩra maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na wendo, wendo naguo nĩ ũhumbagĩra maũndũ maingĩ. Menya we wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũrore itharaita rĩta wĩtĩkio, tũtikae kũrĩtukania mũno, tondũ itharaita nĩ rĩariĩ, rĩ kũndũ kũingĩ, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai, itharaita rĩa wĩtĩkio nĩ ndĩrarĩbatara rĩa kuongererwo wĩtĩkio. Onawe itharaita rĩa kuongererwo wĩtĩkio nĩ ũrarĩbatara. Na kuongererwo ndamwĩrire mũthenya wa Sunday, na mũndũ wĩna kĩndũ akongererwo kĩngĩ, wĩna kĩndũ kĩnyinyi ũkongererwo kĩndũ kĩingĩ. Hallelujah. Nĩ twanyitanĩra ũhoro wa itharaita. Nĩ ũraigua to gũtua matua ma gũtuĩka matharaita ma wĩra wa Jehova? Nĩ ũraigua to gũtua matua ma gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndathikĩrĩria rĩ, na ndarũthĩrĩria ũguo mũrona ngĩmũrũthĩrĩria rĩ, na ndamwĩkĩrĩra gakũbia ũguo rĩ, ndĩmuone wega rĩ, na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũranyona wega rĩ, niĩ ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrona nĩ ngũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ ngwenda gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Nĩ ngwenda kũgĩa na itharaita rĩa wĩra wa Ngai. We ndiũĩ warũthĩrĩria ũrona kĩ? Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwathani wa athani. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wĩ igũrũ rĩa ngai ciothe cia mĩhianano. Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake nĩ mũtheru. Nĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai mũtheru. Ngai ũtatukanagio na ũhoi wa mĩhianano. Ndarũthĩrĩria ndona itharaita rĩrĩ rĩ, kĩgongona kĩa Ngai kĩnarĩo. Ndarũthĩrĩirie ndona itharaita rĩrĩ rĩ, inyuothe ndamũrũthĩrĩria rĩ, inyuothe mwĩ woro-inĩ rĩ, na arĩa me TV-inĩ rĩ, na arĩa marĩ arata aitũ rĩ, maingaga kũrũthĩrĩria kana ũrĩ oho kana ũrĩ o muoyo rĩ, kana nĩ ũthirire rĩ, kana nĩ ũingĩrire kana ndũnaingĩra, tondũ no arata aitũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona itharaita rĩrĩ rĩ rĩa bata mũtũrĩre-inĩ wanyu. We ũingĩraga gũkirĩrĩria kũhoya woro-inĩ, we ũingĩraga kũrũthĩrĩria ũguo tondũ nĩ kũrahoetwo thũ ikue rĩ, kana thũ nĩ ĩkuire. Nĩ kũrĩ angĩ nao maingĩraga kũrũthĩrĩria mone kana nĩ ũthirire, kana nĩ ũramaka. Acio no aitũ. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩria ndĩrona nĩ ũrabatara itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ ũrabatara gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa ndarũthĩrĩria, ndamũrũthĩrĩria ũrĩa nyingĩraga rĩngĩ kũrũthĩrĩrio nĩ andũ rĩ, na ũrĩa andũ maingĩraga kũrũthĩrĩrio na woro-inĩ rĩ, ndĩrona we wĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ andũ a kũrũthĩrĩria, maigua ũrĩa ũkuga, ũrĩa ũbangĩte. Makio nĩ tondũ nĩ ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Hallelujah. Na itharaita rĩrĩ rĩna wĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na itharaita rĩtirĩ ũrimũ, rĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Itharaita rĩtirĩ ũrimũ, rĩ wega wa Ngai. Ũguo tuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova, nĩgetha kũrĩa kwĩ ngũĩ ũkahoreria, kũrĩa kwĩ ũũru ũkahoreria, kũrĩa kwĩ mbara ũgatuĩka mũteithũrani. Ndĩrekire research ya kiugo mũteithũrani, ndĩrona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraqualify gwĩtwo mũriũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na research yakwa ngwĩra ndiĩkaga na Google, njĩkaga maru-inĩ. Ndĩrera Ngai nĩ ngwenda ũndarĩrie rĩrĩ ũhoro wa mũteithũrani nũ. Mũteithũrani nũ. Ndĩrakorire kĩndũ 98% nĩ ahũrithania, na andũ aya nĩo makoraga, ũkoraga makĩenda gwaku kũharagane, makĩenda wĩra wa Ngai ũharagane, makĩenda ũbutwo wĩra, tondũ ti ateithũrani. Ũndũ ũcio ũrekĩrire ngoro yakwa kĩeha. Ngai aranjarĩria na mũgambo kanitha gũtirĩ na ateithũrani. Gũtirĩ na ateithũrani kanitha-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ngai, tũgwĩka atĩa na nĩguo tũhoire twambararĩtie moko maitũ na igũrũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga. Paũlũ akiuga ngwenda kũndũ guothe athuri mahoithagie, moete moko matheru na igũrũ. Na nĩguo nyambararirie moko maya, ndirĩ ndĩrakinyanĩra level ya gũtuĩka mũteithũrani. Ndĩrekorire ndĩ mũhũrithania, ona we ũgwĩkora wĩ mũhũrithania. Ndĩrakorire tũtikinyĩte level-inĩ ya gwĩtwo ateithũrani, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndĩmũhang'agĩra ta mũciari, na ndimũhang'agĩra kũndũ kũũru, ndĩmũhang'agĩra kũmũtuĩrĩria kĩrĩra harĩ Mwathani, nĩgetha wakorwo wĩ wa kũhũrithania ũkamenyaga ndirĩ ndĩrakinyanĩria gĩthimi gĩa gwĩtwo mũrũ wa Ngai. Ndĩrathomire ibuku rĩa Mathayo 5 laini kwa laini, ngokĩra nginya ũtukũ ngarĩthoma ngarĩthoma. Ndĩ ngari-inĩ ona thiĩte gwĩkĩra ngari maguta ũguo ngarĩthoma. Ũhoro ũcio nĩgetha ũcinki mũtwe wakwa wega. Hĩ, ndĩrakorire ndũrĩ mũteithũrani, we wĩ mũhũrithania, na ndũĩ kũrũgama na kĩhoto tondũ wĩ mũhũrithania. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩrakorire tũtingĩhota kuoya matharaita ma wĩra wa Jehova, tondũ uge wa Ngai witũ tũtirahota kũhingia, uge wa Jehova tũtirahota kũhingia. Cũcũ wanyu nĩ mũhũrithania, mami wanyu nĩ mũhũrithania, baba wanyu nĩ mũhũrithania, magaciara kamũhũrithania kangĩ gegwĩtwo gĩthirĩ. Gĩthirĩ nako gagakũra o gakĩhũrithanagia, to gatingĩtuĩka mũteithũrani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ. Na Ngai nĩ thengio tondũ kiugo mũteithũrani ndĩrakĩonire kĩandĩkwo rũthingo-inĩ. Ndĩrorio mũteithũrani nũ? Ndoiga nĩ ngũkwĩra harĩa kiugo mũteithũrani kĩrĩ. Ndĩrerwo tũtikinyanĩrĩte rebo, tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gwĩtwo ateithũrani. Ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩna rũgendo rũrathio na kwĩna wĩra tũrabatara kũrutĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ tũrabatara kũhihwo na kũniario wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtikinyanĩrĩtie rebo, na nĩkĩo ũrona wĩtĩkio gĩtũgia. Nĩkĩo ũrona itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio rĩgĩtũgia, tondũ na twanengerwo tũgwĩtĩkia wĩtĩkio wa maũndũ marĩa me maitũ, tũrĩe na tũnyue na twĩhumbe. Itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio andũ mararĩtua rĩao binafsi. Ĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekũhe nyũmba mansionette, nĩ ũndũ ũcio ũkahinga. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekũhe ngari ndĩrĩspinaga ũguo gũspini andũ mandora makoiga ũcio nĩ mũrũ wa nding'ũri. No igũrũ rĩa gwĩtĩkia ũhoro wa wĩra wa Ngai, ĩĩ nĩ ngũgĩra rĩu arĩa me kũrĩa irabu-inĩ, ũcio tũtirahota gwĩtĩkia. Tũroiga wĩtĩkio witũ wĩ nuthu, atĩ Ngai nĩ eke kwenda gwake. No ũhoro wa maũndũ marĩa me makwa nĩ ndĩrametĩkĩria Ngai mũno na makahinga. Mũgambo ũroiga atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ũrenda itharaita rĩrĩ rĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũteithũrani. Bwana asifiwe sana. Ndũtuĩkĩte mũteithũrani, no thuthurie ngoro yaku na mĩario wanaria na harĩ ũrĩ wone ndũngĩtwo mũriũ wa Ngai. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ magetagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wĩtwo mũteithũrani wa nyũmba ya thoguo, no wĩtwo mũteithũrani wa nyũmba ya Ngai, no wĩtwo mũteithũrani wa nyũmba ya nyũkwa, no wĩtwo mũteithũrani gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ndũngĩtwo mũteithũrani. Werĩ ona nĩ gwatũra watũrangaga biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ aciari matangĩcokereria ciana, nĩ gwatũranga maciatũrangaga biũ, tondũ ti ateithũrani. Ũguo ti ariũ na arĩ a ithe witũ matikinyanĩrĩtie itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai arandeithia mararemwo nĩ gũteithũrana nĩkĩ? Hĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai nĩgetha ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩho, na ndĩmũrute maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno roho wa Ngai arenda mũmenye. Na ndiĩmũhitha, tondũ rĩu nĩ mwakĩrire, inyuĩ na nĩ mwatigire gũtuĩka acirika. Inyuĩ, we wĩ brother na wĩ my sister. You are more than a brother. Ĩnĩ gĩtũma kwĩrwo atĩ Ngai you are more than a brother. Gũciaranĩrwo ũtangĩkũringithania na ũndũ ũngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, itharaita rĩa wĩra wa Ngai nĩ rĩrabatarania ũkorwo wĩ mũteithũrani. Handũ ha gũteithũrana we nĩ kũhũrithania ũhũrithanagia mĩtwe, handũ ha gũteithũrana we nĩ kũharagania ũharaganagia. Ũguo ndũkinyanĩrĩtie gĩthimi gĩa gwĩtwo mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩtwo mũteithũrani, ndũkwamũkĩra ithaga rĩrĩ. Nĩ kiugo kĩnyinyi na kĩhũthũ, no kũrĩ arĩa mendete Ngai kĩna ũhoti mũnene, kũrĩ arĩa aigua Ngai kĩna ũhoti mũnene. Ti andũ aingĩ ateithũrani, andũ aingĩ nĩ ahũrithania. Na wakorwo wĩ mũhũrithania, ũmenye ũrataranĩrio haha na ndũrĩrĩ. Ihinda rĩa kunangwo rĩakinya ũkunangwo kĩrĩndĩ gĩothe kĩroreire. Ũkunangwo hamwe na rũciaro rwaku kĩrĩndĩ gĩothe kĩroreire. Wakorwo ndũrĩ mũteithũrani, ndũngĩona ithaga rĩrĩ rĩa wĩtĩkio. Kũrĩ maũndũ mahithe mũno thĩinĩ wa ciugo-inĩ ici marabatara revelation ya kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa ndĩrahoya nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ matharaita, kĩrokire kĩngĩ kĩnene mũteithũrani. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ ũhoro mwega umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, nĩ ũhoro mwega umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, na no wage handũ hangĩ, no wone handũ hangĩ harĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No wone harĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũngĩmwĩrekereria atuĩke mũkũruti na atuĩke mũgũthomithia. Na ũhoro wa Roho Mũtheru harĩa akinyia nĩ akinyia, na ndũthiraga. Na ũngĩtĩkia ũhoro ũyũ nĩ wa Roho Mũtheru, ũrĩa twaragia rũcinĩ tiguo tũrĩaria thaa 7, ona tiguo tũrĩaria hwaĩ-inĩ, tondũ ũhoro wa Roho watonya ngoro ũrutũrũraga kũndũ kwenda kwa mwĩrĩ, ũgatharia mĩako ĩrĩa ĩkuo mĩkũrũ, tondũ kwĩna mĩako mĩkũrũ ĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ta njĩra ngoro yaku wakĩte mwako wa ndoro, ta njĩra ngoro-inĩ yaku wakĩte mwako wa ithanjĩ. Cieta magunyũ citakuwa mingi sana, tondũ ithanjĩ rĩngiurĩrwo rĩ nĩ rĩagũaga igunyũ, ciarĩ ndungu, ciakorwo ciĩ ndungu igunyũ ciakorwo cigana ũguo, ndiũĩ andũ no makiumĩte kũndũ kũraihu, ndiũĩ kana nĩ wakorereire ithanjĩ rĩu kuoiraga igunyũ ikagwa mũkĩrĩa ngima, na rĩngĩ ũgakora nĩ kĩagwa nyeni-inĩ to na nĩ kĩa hwaiti. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ngoro yaku yakĩtwo mwako wa ithanjĩ ũragwa igunyũ, na ũroiga wĩna ithara, nĩ ngwenda gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova, no Ngai arũthĩrĩria ngoro akona mwako ũrĩa wakĩtwo ngoro-inĩ nĩ wa ithanjĩ, no magunyũ iroima. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai na mũthurĩtwo nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ mwakoreire nyũmba ĩyo ya ithanjĩ. Nĩ igana hihi kwao makoreire nyũmba ya mathanjĩ, nyũmba ya nyeki ya ndoro mĩena, ciakagwo cia raundi, ingĩ cia kona, ingĩ igĩũka cia mĩbaibũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie na Ngai agwake mwako mwerũ thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ mwako ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku nĩ wa ithanjĩ. Mwako wa ithanjĩ thengia ngoro-inĩ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ wĩna igunyũ cia hwaiti ndungu, na igunyũ icio ciakorwo ciĩ ndungu. Niĩ ndĩcikorereire gwa cũcũ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩcikorereire gwa cũcũ witũ wa kwa mami witũ, nĩ ngorereire ithanjĩ rĩu. Ngai arotũteithia, Ngai arogũteithia atĩ nĩgetha ũtuĩke mũkamirikĩku kũna ũhoro-inĩ wa kũnengerwo itharaita rĩrĩ, no nginya wambe ũtuĩke mũteithũrani. Haiya, ũndũ ũcio nĩ ũgegetie ngoro ĩno yakwa mũno, na nĩkĩo rĩmwe ngiraga ũguo ngakira tu, ngerorera wega wa Ngai ũyũ ũkangegia na ũkamakia, atĩ nĩgetha nengerwo matharaita mothe ma mbara, ngoro yakwa nĩ ĩtige mũku, nĩ ĩtige kũhũrithania, nĩ ĩtige gwakwo mwako wa ithanjĩ, nĩ yakwo mwako wa kĩroho. Mwako ũrĩa wĩkuo mũkũrũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa nĩ ũmomorwo, Roho wa Ngai eyakĩre mwako ũngĩ mwerũ kuo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arothamaka igũrũ rĩa ngoro cianyu. Na nĩwamenya mwako ũcio wa ngoro ĩno wakagwo nĩ mũndũ, ta ngoro yaku wakĩtwo nĩ mũndũ, nĩwe ũgũthũkĩtie meciria. Mũrata ũcio mũthia nake kanitha ũcio mũikaranagia nake rĩ, nĩ wa njukũ arenda ũkahĩa, nĩ wa rũthũro arenda ũkahĩa, nĩwe ũragwaka mwako wa rũthũro, nĩwe ũragwaka mwako wa rũmena, nĩwe ũragwaka mwako wa ithanjĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Ndangĩgũteithia, ndangĩgũteithia. Na tondũ nawe cioho nĩ nyingĩ na ikundo nĩ nyingĩ, ũgĩkeyohora mahinda magathirĩrĩkĩra. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Andũ aingĩ mathikagĩrĩria andũ kwĩ Ngai. Ũcio nĩ mwaka ũngĩ tũkwaria ũhoro waguo. Andũ aingĩ maiguaga andũ no matiguaga Ngai. Andũ aingĩ mathĩkagĩra arata gũkĩra ũrĩa mangĩathĩkĩra Ngai. Ũndũ ũcio wothe tũkuona thĩinĩ wa Mathayo 5. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ aingĩ ũhoreri ũrĩa menaguo ti wa itharaita rĩrĩ, nĩ wa kũhorera nĩgetha marĩe na manyua. Andũ aingĩ nĩ arũrũ mũno, marĩa na manyua mahũna magaikara ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mahoreraga nĩ thĩna. Nĩ thĩna ũtũmaga andũ makindĩrie kũndũ, ti kũhonoka. Haiya, Ngai arogũteithia. Ngai arogũtũria na Ngai arokũhotanĩra. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, na ũnjĩtĩkĩrie, ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Handũ haha ndĩratua kũhathama ngareherwo ũndũ ũngĩ, ngatua kũhehera. Hena ũhoro mũritũ mũno Ngai witũ arenda tũmenye, ũhoro wa ithanwa. Ũguo na rũciũ woka wakora tũrĩ ithanwa-inĩ, ndũkarigwo kaya nao kamarĩtagwo wa mathanwas. We ndũkamake wakorwo nĩ ũranogio nĩ mathanwas, we enda, we enda. Sisi tuko hapa kwa mathanwas. Tuthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa arenda, nĩgetha kanitha wa Ngai ũigue, andũ a Ngai maigue, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maigue na manyite. Atea ndĩrathire Germany ndĩracoka, ndĩrathiĩ Spain ndĩracoka, ndĩrathiĩ America ndĩracoka, ndĩrathire Australia ndĩracoka, ndĩrakora marĩ o harĩa he ithanwa, kama toimaga harĩ ithanwa. We thiĩ kũrĩa ũrathiĩ tũtigithie. Ithuĩ tũtiragwĩtĩte mathanwa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtiragwĩtĩte mathanwa-inĩ. Ke Ngai atũtho, na ndamwĩrire ngĩmwĩra handũ haha hena ũhoro, mũreke tũthi kahora na mũreke tũthome nginya ũndũ ũcio tũigue nĩ wagacĩra, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩcinki wega ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ndirecirĩtie kiugo gĩkĩ no njokio thĩinĩ wa Mathayo 5, no ndĩracokirio na ndĩratarĩrio, ndĩramaka. Ndĩrerwo nĩ ũyũ nawe ndũkinyanĩrĩte gwĩtwo mũriũ wakwa. Bwana asifiwe sana, tondũ ndũrĩ mũteithũrani. Haleluya. Nĩ ũyũ nawe mũtumia ndũkinyanĩrĩte gwĩtwo. Haleluya. Mũthuri nĩ ũyũ nawe ndũkinyanĩrĩte gwĩtwo, tondũ ndũrĩ mũteithũrani. Nyũmba ya nyũkwa nĩwe ũhũrithanagia, nyũmba ya cũguo nĩwe ũhũrithanagia, ona nĩwe ũheanaga ID ũrĩa mĩgũnda ĩkũiywo. Alafu nĩwe ũcainithagia cũcũ wanyu document cia kwendia mũgũnda, ũkamwĩra nĩ mbeca cia ũkũrũ. Tondũ ndũrĩ mũteithũrani na wĩ mũhonoku. Ona nĩwe ũthamagia mathabahu harĩa igagwo mũhunjia arĩkia kũhunjia. Andũ aya Ngai nĩ andũ angĩ a gũtũthekia. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ĩĩ tũrĩ o haha kwa mathanwa. Mathanwa ma Jehova mwathani arogocwo. Rĩu ningĩ nĩ tũingĩra ũhoro wa itharaita, na atĩ ndũngĩtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai, ndũngĩtuĩka ũtarĩ mũteithũrani, ndũngĩheo itharaita rĩrĩ. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiũĩ nũ ũgakĩhonoka. Atĩ onawe rĩ, we na nĩ mũĩ Ngai anjĩtaga gĩthiri akĩhe ũhoro gĩthiri. Niĩ ngĩigua gĩthiri, ona ngĩigua ndetwo ndĩ ngari-inĩ, thiĩte na ngari ũguo bara, tondũ Ngai ndarĩ handũ atangĩnjarĩria ndĩ, njigue gĩthire. Ngarora kana nĩ mũndũ wa boda boda, ngaririkanio o onawe rĩ ndũrĩ ũrakinyanĩra wa kwamũkĩra itharaita rĩakwa, tondũ ndũrĩ mũteithũrani. Ndĩragĩthomithio. Niĩ ndoragwo kĩrathi nĩ mwathani, na maũndũ maingĩ ma marĩa ndĩmũrehagĩra haha, ndĩmũrehagĩra maũndũ thomithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Nĩkĩo ũiguaga mena cama ũguo na me mega ũguo. Nĩkĩo ona kiugo kĩmwe no mũthiĩ mĩaka. Na angĩ magakũria tũkũrĩkia Jeremia 51 rĩ. We thoma ũrĩkie ũthiage. Ongorwo hena handũ ũgũthiaga. Bwana asifiwe sana. Thoma narua ũrĩkie ũthiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Nĩ thengiũ mwene ũũgĩ, nĩ thengiũ mwene ũtaũri na mwene ũmenyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩngegetio nĩwe atĩ matharaita maya mekwamũkĩrwo nĩ nginya andũ arĩa matuĩkĩte ateithũrani. Ũgũtua andũ aku matharaita ma kũrũa mbara namo, andũ arĩa matuĩkĩte nginya ateithũrani. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ma tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no tũrekere tu Ngai. Tũrute roho mũtheru wa Ngai, nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ. Na rĩkorwo andũ aya no makĩigue na magĩtaũkwo na makĩnyite wega. Nĩgetha tũtuo matharaita ma wĩra wa Jehova rĩ, ma kunanga ndũrĩrĩ rĩ, Ngai nĩ ũgũtwĩhokera gũtuĩka ateithũrani. Atĩ handũ ha gũteithũrana nĩ kũhũrithania tũrahũrithania. Ngai tũrekere kũrĩa tũhũrithanĩtie. Ngai tũrekere kũrĩa tũtũmĩte muku ũgĩe na muku ũtũre. Ngai tũrekere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana. Ngai hotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ngai ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Marutaga nĩgetha mateithũrane wĩra ũyũ na wĩra wa ndũrĩrĩ, nĩgetha tũtigathiĩ gũthĩĩra Afilisti ngano. Nĩ thengiũ nĩ andũ aya ũhũthagĩra. Mũndũ akaruta ciringi ciake 10, ciringi ciake 5, ciringi ciake 20, mbeca nyingĩ. Gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya metĩkagĩra kũheana indo ciao kĩgongona-inĩ matekũringĩrĩrio. Jehova nĩ andũ aku, nĩwe ũthuragĩra kĩgongona gĩaku andũ a kũrũgama mwena wa finance, nĩwe ũthuragĩra andũ, nĩwe ũthuragĩra kĩgongona. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩwe wamũragĩra kĩgongona andũ a gũkĩrũgamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Nĩ tũkuonana mathaa ma hwaĩ-inĩ, tũcokanĩrĩre mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Ĩtĩkĩra gũtuĩka itharaita, matharaita ma Jehova, nĩgetha oinange ndũrĩrĩ nawe, oinange njohi nawe, oinange ũmaraya nawe, oinange waganu nawe, oinange ũhoi wa mĩhianano nawe, tondũ nĩ wetĩkĩra gũtuĩka itharaita. Na nĩgetha ũtuĩke itharaita rĩ, wambe ũkorwo wĩ mũteithũrani, tondũ we nĩwe ũgayanĩtie kanitha wa Ngai, nĩwe ũgayanĩtie andũ a Ngai, ũguo ndũrĩ mũriũ wa Ngai, ndũkona Ngai, tondũ wĩ mwatũrania, wĩ mũhũrithania, wĩ mũciari ũtoĩ gũcokanĩrĩria, wĩ mũciari mũhũrithania, wĩ cũcũ mũhũrithania, wĩ guka mũhũrithania, ndũrĩ mũteithũrani na ndũgetwo mũriũ wa Ngai, na ndũkona Ngai. Hau nĩho Ngai arangeneirie. Ti andũ aya matikanyona ona wamona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God bless you. Ndũgĩtindie wega na ũgĩe na thayũ. Riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Ngakwendithĩria mũthenya mũrathime, na ngagũtigithũkania na mbara ciothe cia ndamathia, ngagũtigithũkania na mĩtino yothe, ngagũtigithũkania na maruo na mathĩna mothe, ngakwendithĩria riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro rĩaku. Ngai witũ akorwo arĩ hamwe nawe. Ngai witũ akorwo arĩ mwĩhokeku igũrũ rĩaku. Bye bye. God bless you. Amen, amen, amen. akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria